Kama sikiza tune yako, dial star 811 star 621 hash. Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburo kwa nyadarwa Orerorera Kameme TV. Tha mugwanja cia miaraho na nindirehoka ati uri kire thayu haria hothe uri mwiroreri wa Kameme TV ni muthi wa tariki 27 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024 ni ihinda ria mohoro gitau tukumenyithio le maundu magikaire umuthi tukimurikithia ndurumeni citu muno horo-ini wigie mirurungano iria gibangitwo na iragithie na mbere kundu kumwe na kumwe icigo-ini citiganite cia bururi nituko tukinyitania na andiki aitu kundu gutiganite ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri turi na Nyambura wa Mushale muthathauri na njira ciiko tuko tugithie icigo-ini itiganite niguo tukorwo tukimurikania atia maundu makihana na hihi we kuri uri gukiikarite atia mwiroreri wa Kameme TV guku kaunti-ini ya Nairobi arurungani ni mambiriirie kwiyumiria kana nituko tukinyitana na mwandiki witu Bataru wa Mwangi uria uragithie na mbere na kuhura miriongo guku niguo atumenyithie ni ate maundu magiikarite no tuguthie kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria ndiramenyithio ate maundu namo ni mambiriirie gwicokaniriria mwena ucio arurungani makiambiriria gwicokaniriria tututu na riu nituko tukinyitana na mwandiki witu Wahu wa Ngoge uria gukorwo agitumenyithia mbica icio uramukira imwe kwa imwe kana gukorwo kiamukira imwe kwa imwe kuma ihinda ritari kunene ni cia guku mucii munene wa Nairobi uria maundu magiikarite mabithaa mbirarũ ni magukoretwo maitĩtwo hau gabere no aya ni mabithaa a ruhonge rwa wathani wa matura kana aria magitagwo AP nio maragithie na mbere na gugitigirira ati ugitiri ni mugacirithie na njira njega na ni magithaite na njira ya kuga ati ni mehariirie kung'ethanira na undu wothe uria ungikorwo kiyumiria guku mucii wa Nairobi. Ririkana mirurungano ino ira bangitwo niguo kuregana na watho wa kigina uria President William Ruto arakorirwo agiteaniria muthenya wa ira na kuga ati ndagukorwo akiwikira kirore niguo ucokio thiini wa bunge niguo korwo kiariririo ringi no arurungani marakiuga matiragwa umuthi ni makiuma na itanya ria hihi gukienda kuingira thiini wa thingira wa iregi ni tugukorwo tukimenya ni ate maundu magiikarite kundu na kundu icio ni mbica cia imwe kwa imwe kuma guku kaunti-ini ya Nairobi ni kuronekana ati borithi ni manjitie kuhuthira riera ria kuruta maithori niguo kugeria kuhurunja mbeu njithi aria mangikorwo mena matanya ma kugeria gwicokaniriria na hihi kwanjiriria mirurungano marageria na njira yothe ria mangihota gutigirira ati handu hothe hena agatutuka andu hihi ni makaharagania na mathaa-ini ma rucini ni gukoretwo kwina mbirarũ iria mbica ciacio cigukinyagaga kundu gutiganite iria cigukirekereirio guku kaunti-ini ya Nairobi niguo makorwo magitigirira ati ugitiri ni mugacirithie na njira igwete.
Thengio muno Kimani wa Ngũthiriga kwamũkĩraga njĩra njega na ũtoguo ũrona twĩ thĩinĩ wa barabara-inĩ ya Tom Mboya, na harĩa tũrĩ nĩ ũrakĩona atĩ no mũng'ethanĩro ũragĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka maabitha borithi na arĩa magũgĩũkĩte nĩgetha magĩkorwo magĩtabania mĩrũrũngano. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũrakĩona na njĩra nene nĩ atĩ maabitha borithi no marakĩgeria kũng'ethanĩra na mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kwa ndagĩka nyingĩ gũtiuma na mũng'ethanĩro kana ndũgamano o yothe, no gwatuĩka atĩ kwĩna mũndũ watuĩka akĩrathwo ũmwe wa onjoria kana arũrũngani arĩa makiuma gũkũ, na thutha wake gũgĩkorwo agĩkĩhũrwo rithathi nĩrĩo andũ aya makiumĩra na njĩra nene gũkiuga atĩ borithi nĩo maramathoria na nĩo maragĩtũma hihi gũkĩgĩe na ndũgamano ĩno ĩragĩthiĩ na mbere. Na kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa tũrakĩona nĩ maabitha, namba nene ya maabitha borithi arĩa makĩongererwo barabara-inĩ ĩno, makĩrutwo barabara-inĩ ingĩ iria citakĩrĩ na mũingĩ wĩkinyĩtie kuo, na ona matuka marĩa maingĩ makĩrĩ barabara-inĩ ĩno nĩ makorwo magĩkĩhingwo kana nĩ makorwo magĩkĩrũgamia mĩhang'o yamo nĩ gũgĩtigĩra hihi mahota gũgĩkorwo magĩkĩiywo kana magĩkorwo makĩingĩrwo nĩ arũrũngani na andũ arĩa makĩrĩ gũkũ. Gũtirĩ na namba ĩyo nene gũkĩringithanio na matukũ marĩa mangĩ tũkoretwo tũkĩona mĩrũrũngano ĩno, no ona gũgĩtuĩka gũtikĩrĩ na namba ĩyo nene, no tũrakĩrora kana hihi nĩ gũgĩkorwo ũndũ ũyũ ũgĩcenjia kana hihi namba ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩongerereka ndagĩka ingĩ o yothe. No kwa ihinda rĩrĩ no tuge barabara-inĩ iria cikoretwo kana ciakorwo cikĩgĩa na ũhoro wa andũ gũgĩikĩrio rĩera rĩa kũruta maithori nĩ barabara ĩno ya Tom Mboya na mwena ũrĩa ũngĩ wa Moi Avenue. Na Moi Avenue ĩgũkĩgĩte ũndũ ũcio ũkĩgĩire nĩ tondũ arĩa na arũrũngani magũkĩrũrũnganaga harĩa hetagwo Bazaar, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio magĩtuĩka andũ a gũkĩnyagio nĩ maabitha aya, na rĩrĩa matuĩka kũnyagio nĩ makĩkĩamba gũkĩnina ũndũ ũcio kiuma ho wa mĩrũrũngano. No mĩhang'o ya ũkui ndagĩka nini hĩtũku nĩ kwambĩtie gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere wega. Rĩu harĩa tũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ harĩa ngari cia metro ikoragwo igĩkuĩra, na mĩhang'o ya ũkui no ĩgũthiaga na mbere o wega. No rĩrĩa maabitha borithi magĩkorwo magĩgĩikia rĩera rĩa kũruta maithori, mĩhang'o ĩno nĩ yahana ta yagagaya, na ũndũ ũcio wagĩtũma ona ũkui ũkĩrũgamio, ũkui ũgĩtharare hanini na ũgĩtereria gũkĩona hihi barabara-inĩ ingĩ ũrĩa cikĩhana. Tũtanoka haha tũkumĩte barabara-inĩ ya Parliament Road na nĩ barabara ya kwerekera mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, na barabara-inĩ ĩno kĩrĩa tuona nĩ atĩ amwe arĩa makiuma kuo kana arĩa amwe a mbunge nĩ magĩkinyĩtie mũno ma senators, na nĩ tũhotire kwaria nginyagia na mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ Stuart Mazai, no agagĩtarĩria atĩ mbunge ya Senate ndĩrĩ ĩrathiĩ rũtha, no mbunge ya kĩbũrũri nĩ ĩgĩthiĩte rũtha. Koguo macio no mamwe ma maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, no tũragĩtanya gũkĩona kana hihi maũndũ nĩ magũgĩcenjia kana hihi mũrũrũngano ũyũ no gũthiĩ na mbere, kana hihi namba kuona gũtikĩrĩ na namba ĩyo nene, tũkĩona kana hihi ũndũ ũyũ mũrũrũngano nĩ gũthiĩ na mbere kana hihi ndĩgũthiĩ na mbere. Harĩa tũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ Archives, na nĩ harĩa tũkĩonaga namba nene ya Kenya, na namba ĩyo nĩ kwambĩte kũnyagana, nĩ kwambĩte kũnyiha, no kwa ihinda rĩrĩ tũkona hihi ta yambĩrĩirie gũgĩcokereria ona gũgĩtuĩka mĩhang'o yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa ũgitĩri mũnene. Nyambe njokie Maroko nĩwe studio Kimani wa Ngũnjĩrĩ. Kana kũrĩa taũni-inĩ ya Nairobi ũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩka maitho maitũ mwena ũcio. Nĩ tũgũcoka kũrĩ we oro rĩngĩ Mbataru, ihinda rĩtagũkorwo rĩrĩ rĩnene nĩguo ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya ũhoro wĩgiĩ mbirarũ nacio maũndũ magĩikarĩte atĩa kana cirĩ o kũu thĩinĩ wa barabara cia taũni, kana nĩ maũndũ magĩikarĩte atĩa. Nĩ tũgũcoka kũrĩ we ihinda rĩtarĩ kũnene, no mbere ndaya reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Kaũntĩ ya Naikuru nayo nĩ ĩmwe ya iria ciagũmĩirwo nĩ mũrũrũngano na njĩra nditũ mũno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, arũrũngani makĩgeria kũingĩra thĩinĩ wa thingira mũnini wa iregi mwena ũcio, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na Wanjeri wa Kariũki nĩguo akorwo agĩtũcorera mbica ya ũmũthĩ maũndũ mahana atĩa. Na angĩkorwo nĩ ũranjigua Wanjeri, maũndũ maikarĩte atĩa kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Naikuru taũni-inĩ, na hihi arũrũngani nĩ meyumĩrĩtie, maũndũ mahana atĩa, ũhoro wĩgiĩ ũkui, biacara, maũndũ maikarĩte atĩa? Thengio mũno.
no agikorwo agikuonia ino ni barabara nene ya Naikuru guthie Eldoret na hii mita nini kuma haria turugamite ni ho thingira munini wa iregi uri na kuringana na twagikorwo tukiona tugiuka haha mwena uyu hihi ugiteri ni ugacerithitio na njira nene hihi ona maabitha ugiteri makiricemba thiini wa kiharo kiria hihi mutongoria wa bururi okaga kugwa hiria agikorwo akiingira thiini wa kaunti ino ya Naikuru uguo wagikorwo gutikire na mirurungano thiini wa mucii munene wa Naikuru no ni uragikiona hihi maundu matiragithia ta uria magubataritie magibatanaritie tondu andu ni megugitanyaga ati mbeu njithi aya turagita mumo ni megukorwo makiingira thiini wa mucii munene wa Naikuru hihi na magikorwo makirurungana no nginyagia thaa ici mundu gwitwo Kimani na muroreri wa Kameme TV gutikire mirurungano irathie na mbere no biacara imwe cigiikarite na haha na kuna hii tegute kahinda thiini wa stage ino na stage ino ni imwe ya stage iria cigikoragwo hihi cikirugama bathi cikiuma Nairobi cigithi mwena wa Githumo githi na kuria kungi hihi ahuri biacara ha ni mekorwo magitura hihi biacara ikihana atia na hihi kana makiri na mwihoko maundu mege maini na gukorwo mirugamo ya mirurungano hiyo kwa generator riaku no gitwire ndona we muhuri biacara wa mwendia wa macungwa thiini wa stage ino maundu marathie atia na mbere na hihi ni uraigwa wiganire na maundu uria magikoretwo wajitagwo Zipora Maina kana nyina muciri na ta gate iguru majitaga Njeri mwena wa biashara tutithiete wega ni tondu kwanjia mugomo wa Tuesday gutiri undu tureka ni tondu tariu wiki ngima gutire wira turutite ni undu uria guikarite arafu muthenya wa umuthi niguo thiete uru gugathuka piu ni tondu nginya tutie turendia ngari ici twetagirira iria irauma Nairobi tukenderia bathi cia guthie Gitare Bungoma Kakamega na muthenya wa umuthi turona ni bathi ta igire ihitukite uguo nginya customer na arutia wira hahothe gutiri andu marona kindu gia kuria uguo ni turahoya thirikari ino irauga ati ni raugire maundu ni igite thiri ni turenda kumenya na kinyi araigire atia bunge cia umuthi itinaingira ni tugwetereire bunge ya umuthi kuharurukia ushuru na ni turauga tukiuga na Sakayo ni etikira gucuka thi ni tondu na hindi iria mwathani erire Sakayo acuke muti iguru Sakayo ni etikirira gucuka thi nigetha arianire na Kristo uguo no muthi ni turenda Sakayo acuke thi oke nigetha turianire nake ni tondu thio ni thio twamutwarire haria turi ciana citu ni turona ciana citu ikiuragwo ni undu ni marenda ushuru ucuke thi ni tondu twina mathina maingi koguo oko ni tana kia mehaha matire na mawira oko ni taithio twina biashara tutire na wira ni turararira iguru ria ushuru uria urekirwo na tutirawenda na ni turenda acuke akubali kushuka ni sababu hata Sakayo alishuka akiwa juu ya mti awache juzi niliona watoto wetu wameuliwa Nairobi na hatutaki vifo tunataka akubali kushuka na kitu ya kwanza jana aliongea arauga ati ni etikirite kwaria na ciana ciake araugire we ni baba uguo thiini wa baba ri muciari ni augaga ni ndirenda kwendia mugunda ari ta muciari wa mucii riria arendia mugunda ciana ni irugamaga cikauga baba ndukwendia uguo riria ciana citu iraumirire ri ni ire na sababu ya kuuga uguo gutirathie to ni baba sofa ni etikire kugwathi hihi ndona wewe mbeu njithi akaribia haha na ukinjire ati ni muraigua kama ni muiganire na maundu maria marathie tondu twakiona thiini wa kaunti ya Naikuru ni mugire mutikururungana muthenya wa umuthi ii ni kuonania kana ni kuga ati ni muraiganire na uria mutongoria wa bururi aramwire kwa na murori wa Kameme TV gutire undu wa mirurungano urakihanika thiini wa mucii munene wa Naikuru no toguo gukiugite hau kabere biashara no irakorwo igithie na mbere o kahora gukiringithanio na hau ici ngari ni imwe igire cirakorwo cikingira tukire na mwihoko ati gukinyaniria hwaini maundu ni megukorwo macokereirie na njira iria igwete ikondo na kioria Kimani gegucokeria mwaro ria kwa ni wa Njeri wa Karugi kuma kaunti-ini ya Naikuru.
Ngatho muno wa Njeri, na hihi kaundu karia ungiatwira ni kana mwena ucio wa Naikuru kuri na mbirarũ kana no mabitha borithi aria tukimenyerete a gikiro gia kawaida? Ucio ni mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki, tutinahota gukorwo tukinyitanira nake, no ni njui no tugugicoka mwena ucio niguo tukorwo tukimenya ni atia muno maundu ma gugithie maikarite uria mathaa maragithie, na mbica icio ramukira imwe kwa imwe mwiroreri wa Kameme TV ni cia kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha na kaunti-ini ya guku Nairobi kuria maundu maragithie mamurikitwo kuringana na uria maragithie meyumiritie. Kaunti-ini ya Mombatha ni gukwambite kana ni gukuma na urugari, arurungani ni mekwanjiriirie kwiyumiria na makiambiriria kung'ethanirwo nao ni borithi. Ona guku kaunti-ini ya Nairobi ndagika cigana ona ciahetoka ni twakorwo twakiona uria borithi makigeria kuhurunja mbeũ njithi aria mekwanjitie gwicokaniriria haria barabara-ini ya Tom Mboya, na mwandiki witu Batarua Mwangi ni njui no ragithie na mbere agituhungagira makiria na kwa umira undu ungi ni tugikorwo tugicoka mwena ucio. Kwa ihinda riri reke twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri, na kaunti ya Nyeri nakuo no kumwe gwa kuria kwarituheirwo ni mirurungano muthi wa keri, na tukiona indo nyingi cigithukangio, supermarket cigibunjangwo na maundu mangi ta macio guo. Umuthi ndirakimenya uria maundu makihana, no mwandiki witu Wahu wa Ngugi ari maitho maitu mwena ucio, reke tunyitane nake imwe kwa imwe. Wahu, angiko ni urajigua tucorere mbica ya uria maundu makihana thiini wa kaunti ya Nyeri? Ani gatho Kimani, kaunti ya Nyeri gwakorokera mwiroreri wa Kameme TV ni imwe ya kaunti iria ciakorirwo ikirituhirwo muno muthenya wa Tuesday, na nikuo maundu makorirwo magithuka na njira nene. Ndugamite nja wa supermarket iria yakorirwo ikihurwo na mahiga na igikiywo na indo igikuo. Thaa ici ni gugitheria maragitheria makieheria damage iria ikoretwo kana iria irakorirwo igikwo. No muthenya wa umuthi ni kuri mbeũ njithi makwambitie kwiyumba hanini haria kiharo-ini kia Whispers Park, no maabitha a borithi makorwo makimahurunja na tear gas, na icio ni ta ndagika 30 kana 20 uguo mihituku ihitukite, na thengia wa uguo kuma kiroko gugikoretwo na thayo, no maabitha a borithi makihurite tauni no uguo muhuri wakwa wa bicara agikorwo agikuonia twaya iki barabara-ini ciothe nene ni gugikiritwo nginya road blocks kuria mbere ya ngari hitukite maramba kumenya bara na makamenya ni amekuo thiini na kuria yathie. Iyo ni bara ya King'ong'o mwena uria thukuru wa Dedan Kimathi ugikoragwo. Iyo niyo bara iria ndakorwo ngihitukira ndeka itari kuraihu. Mwena uyu ungi wa uthaya na guthie na Karatina na kwa maabitha a borithi makigitwo bara. Ti mbirarũ ti jeshi ni maabitha a borithi ayangi. No na gukiri uguo Kimani wa Ngoji na mwiroreri wa Kameme TV, maabitha aya mari maitho kiharo-ini kia Whispers Park kuu nikuo aingi ao makiri, na nikuo maikorwo makihurunja aria makwendaga kwiyumba kana ikundi iria igukoretwo ciiyumba. Matiuma andu aingi kuna ni gweteranirira magwetanagirira makorwo makiambiriria mururungano, no maabitha a borithi maikorwo makimaiya maiyo na makorwo makimahurunja. Kwa ihinda riri biacara ithiete na mbere na ukorwo ikihingwo. Haha ndugamite bara-ini ya Gakere mukira uria ungi haria ndugamite biacara ciothe iria ikoragwo barabara-ini iyo ni hinge. Ni gukorwo na supermarket ya Maathai, ni gukorwo na duka ta cia Kinamutho, Kinju, cia duka ciothe cia thimu. Duka icio ciothe nginyagia thaa ici ni hinge. Duka iria hingure ni ya Naivas, nayo nakuo kuihurite maabitha a borithi nigetha gutigakigia aria magukorwo makiyumba mwena wa kianda makorwo makiobanĩria duka icio. Mwena uyu duka itire irahingurwo haha mukira wa bara kana duka iria iriganitie na supermarket ino ya Cieni nginyagia na thaa ici itire irahingurwo. No ugitiri guku mwena wa Nyeri Kimani wa Ngonjiri wikireirwo na njira nene, na koguo maundu ni guthi na mbere na kurora uria magukorwo magikihana. No nginyagia na thaa ici gukorwo mahurunjitwo ni turenda kuona kana magukorwo gukorwo ni guguthithie magirane mari aingi kana ni gukiinuka makiinuka. No tugukorwo nyambite hema ciakwa gukuri gukoragira mwiroreri wa Kameme TV maundu uria magukorwo magigikunjura. Kimani wa Ngonjiri agikorwo nduri na kiuria mwaro ni waku. Ni ngatho muno Wahu wa Ngugi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri.
ni undu wa riboti yo no ria maundu makihana mwena ucio no tugugithie na mbere o tukiaranagiria uria turagithie na uria maundu magukorwo makikiyumiria ni njue ni uguikara ugitumenyithagia na reke twambe tucoke guku kaunti-ini ya Nairobi. Arutwo a mathomo ma watho thukuru-ini wa Kenya School of Law ni macakaite kunyitwo migwate gwa president wa thukuru uyu Joshua Okaya. Arutwo aya ni moritie honge cia uthuthuria gweka uthuthuria kuria Joshua angikorwo ari amu ni mahungurite ceceni-ini itiganite cia borithi no matire marahota kumuona, na mwandiki witũ wa Mbui wa Njuguna ari mwena ucio niguo akorwo agitumenyithia kana reke tukorwo tukiamukira riboti ino na miario ya amwe aria makiuma mwena ucio. Municipal court was reduced to Frazo. It now looks like a pale shadow of its former self. Ukiamukira riboti yo igimainie na uhoro wa kunyitwo migwate kwa mundu gwitwo Joshua Okaya uria utaramenyekana kuria ari na ndeto ciigie uhoro wa andu kunyitwo migwate ni cikoretwo cikirehe urugari muno makiria kiumia-ini giki kurumirira andu aigana na aria makoretwo manyititwo migwate thutha wa mirurungano iria ikoretwo igitabanio kuma oro kiumia githiru igimainie na watho wa kigina wa mwaka wa 2024 watho uria uragiteanirio ni President William Ruto muthenya wa ira, na nigukoretwo na mateta ma andu gukorwo makionekana makiaga na oguo anyititemi matiganete ni makoretwo makirekereria mateta megemainie na andu kunyitwo migwate mahinda-ini ta maya. Ona mucirithania munene Martha Koome ni erigite kwaria uhoro wigie ndeto ya andu kunyitwo migwate na agakiuga ati ni mugaru na watho wa bururi na gatiba, na koguo maya no mamwe ma mateta maria marakirekererio ni amwe aria endwa ao kana aria maragiteta ni uhoro wa Joshua Okaya gukorwo anyititwo migwate. Ni tuko tukinyita riboti yo na president munini wa president William Ruto munini wa president Rigathi Gachagua ni araririo uhoro ucio muthenya wa ira. Ndumiriri-ini yake ria ararekereirie ari kuria kaunti-ini ya Mombasa ni arahugwetirie uhoro wigie andu kunyitwo migwate na arakiaria uhoro wigie mwana wa uria ni munene wa watho ihinda-ini riri Justin Muturi uria onake arakinyitirwo migwate na aragikorwo akiuga ati no gukorwo kwina haho kuria Kenya gikorwo andu agikiro kia mwana wa munene wa watho ni magukorwo makinyitwo migwate guku bururi-ini, na koguo ni undu uragithie umurikithitio ndurumeni cia hakuhi niguo kuona ni atia guguikara. Mbica icio uramukira mwiroreri wa Kameme TV ni cia guku mucii wa Nairobi barabara-ini imwe na ndĩreciria haha ni Tom Mboya hakuhi na barabara ya Ruthuri thutha wa Archives niho mihango irakionekana no iragithie na mbere o ta mutugo na gutuika ni kurakionekana gutikire na andu aingi ni kuronekana gutire na andu aingi kuringithania na matuko maria mangi tondu ino ni imwe ya barabara iria cikoragwo na mihango mingi muno ya gibiacara, na koguo uguo niguo maundu makihana. Na icio ni imwe cia ngari cia ukui wa muingi iria cigugiukite tauni oro mihango-ini ya ukui, na ungikiona citeheretio hau ni gukiuga gutikire na ugwati munene ene ngari ici marakiona kana atwarithia acio marakiona ungikiyumiria. No ningi uyu ndukoragwo ari guo mutugo ni kukiuma na hahu naguo atoguo tukutaririo ni mwandiki witũ Bataru wa Mwangi, na ni kuma na mateta maguikitio ni umwe wa aria onjoria kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru uria maranirie na mwandiki witũ wa Njeri wa Kariuki akiuga ati ni agutanyite ati bunge ni ngikihingũrirwo umuthi, na ni wega tuge bunge umuthi irutha nginya ugia tariki 23 mweri ukite, na bunge ria ikirikuo ni bunge ya Senate. Reke tukorwo tugithikiriria imwe riboti yo igimainie na kunyitwo migwate kwa Joshua Okaya. Katika shule ya masomo ya sheria ya Kenya School of Law hapa Karen. Tumeungana hapa leo kama wanafunzi na familia ya mmoja wetu, kiongozi wetu wa Kenya School of Law ambaye anaitwa Joshua Okayo, ambaye
kupitia ripoti ambazo tulipata jana, aliweza kunyakuliwa mahali ambapo alikuwa na kupelekwa mahali ambapo hatungeweza kufafanua ni wapi yupo. Tuliweza kutumia njia zote ambazo tulikuwa nazo kutafuta mahali ambapo mwenzetu Joshua Okayo, kiongozi wetu, alikuwa. Tumezungushwa, tumeenda katika stesheni za polisi nyingi. Tumekuwa stesheni za polisi za Rongai, za Karen, tumezunguka kule Kilimani na hatukuweza kumpata. Ripoti ambazo tulipata au fununu ambazo tulipata ni kwamba alikuwa ameshikiliwa pale Anti-Terror Police Unit. Tukatuma wenzetu pale na mawakili ambao walienda kule jioni kujaribu kudadisi kama kweli yupo hapo, na tulizungushwa. Tulipofika pale hatukupatiwa habari kamili kwamba yuko wapi. Muda umepita, masaa yamepita, na hatuwezi dhibitisha kwa sasa kama Joshua Okayo ako salama na mahali ambapo yupo. Sisi kama wanafunzi wa kituo cha sheria cha Kenya School of Law tumekuja hapa leo kuweza kupaza sauti kwamba tunataka Joshua Okayo aweze kuachiliwa, arudi kwao nyumbani. Tumesimama hapa na familia yake ambayo imegadhabika, hawalali, wanazunguka usiku na mchana wakijaribu kutafuta Joshua Okayo yuko wapi. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi tunasema kwamba tunayo haki ya kuweza kuzungumza kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini, na serikali inapopambana na sisi inapaswa kukumbuka kwamba tuna haki ya kuandamana, tuna haki ya kuzungumza. Joshua Okayo katika njia za kuzungumza na kutumia zile haki ambazo amepatiwa na katiba yetu aliweza kushikwa na hatujui mahali ambapo hapo. Hapa leo tunasema kwamba hatutapumzika, hatutaacha kuzungumza, tutazidi kusema kwamba Joshua Okayo lazima adhibitishwe mbele yetu, tuletewe Joshua Okayo, tujue kwamba Joshua Okayo yupo salama. Na tunazungumza hivyo kwa sababu tunajua kwamba kuna vijana wengi, sio tu wa Kenya School of Law, bali vijana ambao wako kwenye vyuo vikuu ambao wengi wao pia wamepoteza maisha yao. Na tunapozungumza hapa pia tunataka kusema kwamba pole sana kwa familia za wale vijana ambao walikuwa wajasiri, ambao walichukua nafasi yao na kusimama na kuzungumza kuhusu mabaya ambayo yanaendelea katika jamii, na kwa sababu ya hiyo kuzungumza kwao waliweza kupoteza maisha yao. Sisi kama mawakili ambao wataingia katika practice miezi michache kutoka hapa, tunasema kwamba hatutanyamaza mwenzetu iwapo mwenzetu hapatikani. Na kwa hivyo tunasema free Joshua Okayo, we want Joshua Okayo, free Joshua Okayo, we want Joshua Okayo. We can take question. Acio nĩ amwe a arutwo hamwe na famĩlĩ ya Joshua Okaya arĩa rĩu marakigeria kũria thirikari erekererie Joshua Okaya kuma kũrĩa arĩ nĩguo famĩlĩ yake ĩhote gũcemania nake rĩngĩ na makĩgĩe na thayũ, na nĩtũgũkĩhoka atĩ Joshua Okaya nĩegũkorwo akĩrekererio. Reke twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Nĩtũgũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na wathuri tũigue nĩ atĩa magũkiuga ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano na ndũmĩrĩri ya president mũthenya wa ira. Ndũgathĩkie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV.